kaiga nianga ingikoro no nyende guthie taruraya kana guthie handu thigoko kana guthie handu guthie ruthari no he mwana wakwa muingitigira maundu makwa na he mwana itangitigira no the ni yakwa no the ndimarerete undu mwe na ndimarerete with the same environment niki gituma gukona mwana umwe ni arata guthukirwo utongoria na guthukirwo responsibility no giaka korwo ndaraigua tangithukirwo kana ningi wacoka wakora mwana umwe akiwa ni gwito ni ndura nogithagia mundu mothe ni njiragwo aya ngethe mutire wino mundu heagwo niki guthiaga uguo na githungu nderwo ni Pastor Kinyanjui etagwo stewardship. Reke tuyurie aciari aitu stewardship ino turahe ciana citu na nigetha ciana ituike stewards guthiaga atia uroraga kio gitigira mwana waku kindu ndumira kiuria gakana woni waku na baito SMS ku thini wa studio ni igire inyanya ni tawjira rwage thina tago ndakora thini wa studio twina muthuri utirita rya mbere guka ku thini wa studio ko ni okaga maita maingi muno etagwo Pastor Joseph Kinyanjui ko hana atia Pastor Kinyanjui ni kwega muno Mr. Njoroge. Good morning. Good morning to you. Na nigenaga muno hindi rio guka tondu twarege maundu maingi muno makiria ni nyonete passion yaku ya maundu ma andu ethi niguo no uratungata haria kino no ndiratungata yes kanitha witu witagwo Voice of God niguo koragwo haria kino opposite Mama Ngina Primary correct no turahunjia niguo na ni ndiramerite ira ni nguka umuthi marakinjira wakinya kuwire Njoroge ni tumwendete no mugeithie muno na muthenya mwe Sunday mwe ndiriuka yes. tuthome na andu acianyu igakiriguo tondu ni njui gutiri kundu Ngai atari niguo karibu sana ni ndiriuka and that one is a promise ndakwira riera-ini atho icu hana atia we ni ndina thayo yes no ndirathi na mbere kuhunjia niguo kuhoera bururi na guthie na mbere gukitarana mundu uri urabatara na ninyonago na thini wa platform ino andu aingi ni meroragira muno na andu aingi ni mani reach out uguo no turaruta wira wa Ngai na njokeo haria njuge atiriri nitukenaga muno hiria tugugwita nawe na ataramu aria angi na atarani aria angi mugoka haha tukariria andu aya tondu ndiacokire kumenya mungiaraniria ri problem ikoragwo half solved in fact kwiitorora tu no tari urerwo ndu ugwire ni ndina gathina karangia Pastor Kinyanjui ngoragwo cuvite gathina kau nuthu niguo ruo tari uranjira uria ngwika ru muthi ndeciria twari horo wa mbeu njithi na no igwa ngitariria uria mbeu njithi amwe marahe uigiririki matangihota gukua niguo na amwe makaimwa uigiririki mangihota gukua yes ni oranjirita stewardship itatutaririe wega ni ndu stewardship Mr. Njoroge ni kuramata na kuramata ni kuga ni kindu wihokeirwo ni undu wa gitumi kina na nigetha ucoke either ugunike kana uhingie uria wetereirwo uhingie uguo kiugo ki urahuthira nikio kiega muno uigiririki kana gukorwo we accountable na tukeri horo wa stewardship twaragia horo wa maundu mana undu wa mbere ni ownership kana ni gwitikira atiriri taru ni twari horo wa kimucie twiga mundu uyu mwithiri ni atigirwo ng'ombe kana atigirwo ngari either erwo ngari no meinukie kana ng'ombe iciri utige oni cia kiria na cia rorwo the sense of ownership ng'ombe icio ni ciao ngari yo ni yao thini mwana uyu ni oi kana ngari no ni itu kana ni ya muthe ng'ombe no ni itu kana ni ya ng'ania no ndo akeriri ni responsibility ndatigwo njike atia nayo ni atia we expected nanie ownership ndamimenya ndamenya ni yao then yo yakirora njira responsibility nderwo njike atia nayo no hote nigetha ndukae gwitikira undu utakinyaniirie ikiro cia kwihokerwo undu wa gatatu ri it is accountability ni muciari ni ariuka kuria kiuria kana boss ni ariuka ajurie kiuria kana ona tumia bararie muno tuge atiriri ona bururi toyo ri generation ire gokari ni kajuria as a leader amaya accountable dekire atia riria ndari na position ni kana niki giatumire wikiona niki giatumire njikio niyo accountability kogwo twajia ownership toka responsibility toka accountability ucionge undu wa kanari is the reward hari ari uheagwo judgment ni ukuo hoi kana ni ukwihokerwo nyingi kana ni ugutuo kindu kina na reward yu kanaga thutha wa gukorwo urorete maundu maya matatu uguo wagararwo mwe waguo reward yaku ndiriho waga ko ni undu ucio waga gutuika responsible na waga ko gutuika ko account reward yako kana kiheo kirio kaheo gitiako gikiega irihire yakuri riraringana ta ni ta mundu mwandike akinya muthenya wa mweri 30 kana rira maiguanira mwandiki
ria kurihwo ri aroragwo atiriri ni uragiukaga wira utirite maigana kiria ndakwihokeire ri kwari na terms and conditions nigetha ri wamukire the reward uguo tukiaria horo wa andu ethiri turaiga atiriri mundu mwithi agikura ri kana muciari akirera mwana ri ni amuhete sense ya maundu maya mana tondu ici ciothe ni indo cithomagirwo tondu ona tukirora mwana ugaga atiriri mwana undirenda agi marari agatuika mundu muna kana agatuika kina uguo kiuria ni atiriri ni uramba kumurera ukimuonagia ati ithwe turi aciari aku uguo niguo arakoroi my parents agakinya kanitha-ini akara ni amaoni akinya kanitha-ini akoiga my church ni amioni uguo auni kanithari kinya mundu wa kanitha wina thina ri ni ari mut atendaga athie cukuru my school uguo cukuru iyo ri ndangimiuraga icio na ndangia indo cia ciana iria ingi tondu these are my classmates ownership na mundu uyu anengerwo ngari ri nioya atiriri ino ni ngari awaka uguo akura nayo uguo ndeguthia ringe irima kana athie aigue ngari ina shoti hana na athio na mbere kumitwarithia kanoke ni eguthia kiroraga because yathuka ni itu wakimakia ndakenja kuona uhoro cio nginya okay apply yes. My wife yes my job yes my country yes my friend yes my God phone. Yes my God ndekire kigo my yes ni atuika ni giakwa yes. na nigukimenyerera pio na kumagia riu na urori atiriri ni atia tondu kindu giatuika giaku ri uragia atiriri ni atia ingigitua kiegega ni atia ingicenjia nyumba ino murango uyu njikire murango ungi mo farm ni atia ingiongerera mbeca ngure kindu kina kana gwitu ri ni atia ingicenjia mami thibitari ino ndimutware medication ini ino tondu you've owned it up riu gatuika responsible ndakiona thimu ndambite ngamicariria cover yes ndigetha ndikagwe yes hey so everything is about owning it's about ownership ndungirama kindu tambite gukiiyukia yes na tari ona thiini ona wa bururi toyo ri na maundu maria marathi na mbere ri it's because there is a disconnect. People do not own their country. They've not owned their country. Agiuga this is my country kana one bururi wakwa. Yes. He maundu tangeka kindu gigiaku. This is my leader. Nie kumutea. Na ke leader akoiga these are my people. Uguo ni tuguteana. Ni de mutongoria ri. Yes. These are my people. Yes. Now makaiga this is my president. My president. Kwagia na ownership. Andu moragia atiriri, how can we make it better? Tondu ingienda mutongoria wakwa heo gitio. Tutingithokia kindu gigitu. Yes. Guti mundu ngihetia unge ng'ombe yake amiurage. Yes. Guti mundu ngia thimu yake amiringithie thi. Sure. Koguo na kindu kire mundu athukagia tigi yake. Tigi yake fareno tiito. Nikio ingiakia mwaki ramine ehie tondu ndire ngari ona ndimigeraga na ndimigeraga thukiria ria mageraga acio riu yambia gutuika ya acio ri yani taru ona thiini wa ciana toguo waiga atiriri rimwe ri kuri mwana umwe ungikorwa hana black sheep akaigua akiona atiriri uyu niwe wendetwo uyu niwe urihagirwo cukuru uyu niwe mathiaga trip na baba ni disconnect riu ndajia gutiga gutuika ni mwana witu yes ona noigwa ona ti noigwa ni atiga gutuika atiri my brother niwe heagwo wira yes ndaraiga oguo ndariga ndamwita my brother ucio niwe matindaga na muthe ni ete ucio niwe matindaga nake tondu mwana uyu ndanarutwo ya atiriri these are our things maundu maya ni maitu uyu ni mucii witu ni baba witu susu witu that's very powerful yo ni egie kuiyukia na kwamba kuya kindu tari giaku yes then tucoke tukeru ha responsibility yes ni ndungithokia kindu ni ugeragia kuramata muno kindu yes uramenya ni kianyu kana ni giaku yes na kindu giki ri kurona ni ano ambite kurutwo uria kihuthikaga tondu kuri indo cithukaga ni tondu ndioi uria huthiragwo ingekorwo ndioi thimu ino ni hinguragwo flat play njuke ndimioanitie ngerie kuhura o uria ndirahura ri ngubindwo kinya ndiria tura flap ino iguru kana njature screen iyo tondu ndirutitwo haria nguhihinya nigetha access address ciakwa correct uguo muciari ena responsibility ya riri ya kuruta mwana wake
kindu giki uigiriki kindu giki ngiramatika atia mwana agitigirwo mwana ri atigagerwo atiriri na mwana uyu ri ndukae kumuhe iria ria fridge uguo wambe urute iria tene uri samure tondu wa muhe yehu ri these are the consequences ugatiga ni wa muruta no riu aria rimwe ni ukoraga atiriri tutinerwo bata wa kindu na muhuthirire wa kindu kiu uguo ni kinya ngithukia ri ringi ndiramenya na tutiga na riu tene ithuĩ ngĩrĩnjũreretwo mahinda mamwe nani tũrĩa mahinda mamwe na tũtie mĩaka tũtiganĩte atia ithuĩ tweragwo mũtigakĩrĩrie gĩtheri nĩ ngũka mũndĩ no rĩu mwana warĩ ndũngĩmwĩra ũguo ndũgĩthomithia responsibility ĩrĩa twathomiagio nĩ mũciari rĩu na mũtumia gwĩtwo Wairimũ wa Kĩraraponi kũrĩa Ngong'u rĩ nĩ wa marika ma mami acio nĩo meraga mwana atĩrĩrĩ we ona mwana mũtigathambie ona mwana mũtigamũgege kũrĩa ni na no hure mwana na mumwe mumuhagire akorwo ni nguo ri ngore mumuhurite riu we warigagwo ati no mĩa nitwaingĩrĩtie ruga ĩyo nitwamenyete ati atiaritu mari very sarcastic riu mambagia na opposite uguo ithuĩ twaroraga opposite uguo iga niguo tutegwika tondu ni twathoma riu naguo muthenya wa umuthi ri kurabatara twarie uhoro uria kuri atiriri bururi taru twarie ta horo wa bururi ri bururi ni witu atia nigetha twirwo atiriri fareno yarikia gwakwo ri kana cukuru uyu wakwo ri kana project ino irathondekwo ri turabatara kumira taru nituragwo rimwe taru nituragwo ni president ati tuhande miti kuhanda miti turerwo atiriri ni tondu environment yagia na miti ri burari na global warming cirathi na mbere ri bururi witu ni ugakorwo ukigia na mbura uguo ni aturuta atiriri responsibility mweri ni kuhanda miti na kwaga guthukia miti ri etakinyite gutemwo niki turathondeka hindio ni our country ti bururi wa Ethiopia tugathondeka aca turathondeka bururi witu uguo mwana uyu ri ni aikario thi erwo uhoro wa indo ciothe iria ciao no ria ciroragwo nake muyuthi amenye atiriri ni kuri maundu mehoi na nimo maundu mari ofati ukoro ukimarora muno tondu stewardship urori atiriri what are you stewarding tondu stewardship no kinyo mehe object lu stewardship yo yenyetake nitakunengerwo ngari utwarithie stewardship ni kuga atiriri kwina resources we nacio urabatara guciramata resource ya bereri ni time kumenya ati muthenya wahetuka ndugacoka uguo no mwaka wiyuria atiriri was I responsible of that day uria ngubatie gwika akorwo it's a day you missed in school why did you miss it akorwo ubatie ukorwo wira-ini ri ndunakorwo wira-ini agikorwo ubatie gukorwo uhikanitie ri mwaka-ini ucio kana miaka-ini yo ri ni uhikanitie kana ubatie gukorwo urikitie cukuru ka graduate no gatonya wira kana ukambia uguo ni kuga atiriri no kinya plan mahinda maku na ha ni okinya mathaa matonyagira ugakora twina diary nigetha urore atiriri thaa 2:30 ri Mr Njoroge ni aranyenda studio na cio thaa 3 ri ni ndirabatara kuma guku njokie thimu iria ciothe hurirwo na cio thaa 4 ri tondu mathaa ri nimo mathondekaga muthenya niguo thondekaga wiki niyo thondekaga mweri niguo thondekaga mwaka uguo keyuria atiriri time yakwa ri am I responsible nigetha ndirota ku account December 31st nigaka mwaka ndafagite ningurikia diploma yakwa mwaka ndafagite biashara yakwa ri ningumitua international kana nikumove kuma harieri itonye online nyambiririe kwendia online uguo ni kuga plan your time the first resource is time na time niwe kuite life tondu life ikoragwo time ine uguo resource ya mbere ni no resource ya keriri ni material things kindu ta besha kindu ta wira maundu maya mothe ri ni ura take care uhoro wa finances yaku wina budget urahuthira mbeca cigana kana no ndathi ndakinya street ya Moi Avenue ndona thuti teno tondu ndina mbeca ngatonya ngagura kana hari undu ufangite ngoiga atiriri ni turendaga gutwara mami medication kana mwana wakwa ri ni ndirenda akorwo akiuma cukuru ino athie cukuru njegega kana hari undu ndirenda ku boost wira wakwa do we have budget taruka kaingi twikaga atiriri tuguraga turi hau ha budget ni ko escalate your point further kaingi tuguraga kindu kiria ki available ti kiria turabatara thio gakora mundu agura kindu tondu ni kiareho hatari mundu akakuria hena broti radio 200 the first thing that you kaga ni kugura ndugu fataraga kana ona tutige kuthira broti ni tutige kindu ta tha kana ngari ati tondu ni ya deal tuguraga kindu we don't buy what we budget for
Indo tuko tubangire kugura tuticiguraga. Tuciguraga. Koguo twambe to manage time na to manage budget. Resources. Na nicio resources. Haya undu ucio wa gatatu. Undu wa gatatu ri ni ku manage ni kwiyuria atiriri ngaririkanwo niki legacy. Kindu giki ndirahuthira ri batie ndikihuthire ndikinine kana ni kindu ingi hand over to the coming generation kana my brother ri no ahuthire kinyatha giki kana no ahuthire tha eno kana ngari ino ri ni yakwa tu ndimihuthire ithire kana ni ndireyuria atiriri can I be of help to another person? Tondu guku thi tumbitwo twi interdependent no kinya mundu depend no ciongi na kwi resources tabatie kunino taru thirikari ndubatie kumenina tondu thirikari ri government ni ito ni ofururi wito uguo ri generation ciukaga cikioyaga ikihuthiraga uguo ingitonya nigetha ni neri aria magoka thutha ri taru ni tuge atiriri gwito muciiri kwina kamugunda gaka kari ga susu kana kaguka gakinengerwo baba nake baba ni aragarira ndi murio ni bati kwiyuria atiriri my son is soon coming akaga yake ni ngwendia thie ngari raha cithire kana nguguthira mugunda uhinde u develop further ati onaguo no ugure ungi kundu kungi na ningi no wega na kwiyuria atiriri nake uri utari na ithe wa kumutigira ri ta like the orphans no duike umwe waria magatuika tari ngai wao uteithio wao. You don't live for yourself. Ni warakinyo ko igatiri I have a legacy that lives beyond me. Thutha wa kwari ni kuri angi magoka ndi mundu mwithiri guhuthira indo citu ndicinine kana no nduike kirathimo kwi mundu. He mundu mutarani ugitwo o tawe ugitwo Wandiga. Does our society reward stewardship uramati kana reward andu aria akoroku andu aria mageraga shortcuts na andu aria mageraga back door? Does the youth see the perceived benefits of stewardship? Mundu mwithi no ni uguo turaiga ati no woni kindu utike responsible o account ucoke uriwardwo wega. Mundu mwithi no ne process yo na mieterere wo muthi no ahote tondu every straight line kana line yothe icoragwo ri it starts from a dot. Uguo no kuri mundu ngikorwo ethe first gutuma undu toyu hotekeke. Community is polluted and corrupted. Tukahana ta atiriri riu ri tondu nima niguo guikarite ri tubatie tukijoin undu ona korwo ni muru tuthio na mbere gugithira twinine nigukoragwo na mundu wambagia kindu na ithui generation ya andu ethera twikuinda riri no twambiririe aria mekuo bereri matiambiririe na ni mahetukitwo ni mahinda no ithui riu twikuo ri no twambiririe tondu ihinda-ini ria withi na tuge atiriri ithui no tuhote kwiruta undu ucio na tuwe kiria kinini gitigaru ri kiu kinini kingimenyererwo ri nikio mbeu niwe handagwo na tuhandaga mbembe imwe thanda imwe igacoke koima imuti mugima ina thanda hakuwe magana. Uguo mundu ucio mweri ndakeire kamuti kamwe tu acidi nikaria tuthecagiriria niko tucokaga gutua matunda maria mothe tutuaga na makoima mena mbegu nyingi. Uguo mundu mwe mwithi angitua ituo muthi oige I will have a sense of ownership, oige I will be responsible, oige I will account every day uria njikaga no tumirire kindu reward no yumirire atiriri ni kwagia na andu maratiana tondu life ni undu ungi naguo ni resource iyo ya kumenyererwo kuri andu maratiana na kuri andu mena respect. Haya ni ukoraga ni thio ugakora kwi mundu urahota gapatikana ka ownership sawa no ha responsibility dari no ha accountability sawa ni thio ugakora ati maundu mamwe othe no maremwo ni gwikwo ni mundu umwe magekwo ni a combined effort rigita ciana cia mundu umwe kana ando in a group. Ni uguthio ugakora abnormality yo no be the abnormality tondu mundu ni athiaga ona ka abuse indo na agacoka goka taru the prodigal son ri thini wa Biblia ri he was very accountable but very responsible. Muthe ndi ko ndira ndira ciothe na maraya na kinaki ndira ndira na ngurwe na ndoka uheingindi uthitu undore tu o uguo undwe ndungata kana ngombo no na mundu uyu ri ni acoka meciria-ini riu aha itheri uriekire nake thutha-ini ri niguo ku determine tondu ngira nguhita betrole mwana ucio wa ndigwa wa etagwatia mwana worite ri ni ownership agire agire kumenya ndici ni ciake nigetha ciramate ko ni ambire agicion
akimenya ni ciake ndangĩitangire aitanga toe ciake ni cia ithe nĩ cia ithe na hau umenye akĩdeny ciana ciake inheritance tondu akorwo nĩ agire na family thutha na akorwo hi ndarĩ kĩo ũndũ angĩahotire gũthũkũma a run ahead of time nĩgetha gain gĩkĩ atete ciana ciake cigũtũra ciugaga na nĩguo guka arĩ indo no mũthee witũ hatirĩ na tukiaria mahali yes ciana cire ciuragia kwani babangu alikuwa anafanya nini ito ndĩrakĩrora andũ arĩa mathoma nao kona kĩrĩa menakĩo nĩo Wanjĩra legacy ruma no worĩte rĩ kuna athuri mahana ũguo nĩ athiri agĩteanga indo ciake kana agĩtanga indo ciake either nĩ kũmenya kana nĩ kũrigwo tũngĩka atĩa mũndũ rĩu ekora in a situation nĩ aremirwo nĩ kũramata kana nĩ ekora indo ciake nĩ anangĩte but he want to start afresh no anjie werũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩambĩrĩria ũngĩrora ona mũthuri ũyũ mwene na ndirakĩmũmaketera ũyũ mwene KFC rĩ twĩragwo ambirie very late nĩguo KFC no ambĩrĩria late rĩ ũrĩa adeterminire that I will stand out haha ndahota kũgĩra na biashara onakorwo nĩ afĩrĩte maũndũ-inĩ maingĩ kũrĩa abutagwo na kũgĩa karemwo rĩ rĩrĩa anyitire moko kĩoneki gĩake rĩ nĩ ahotire kũhotana kinya thaa ici tũtũraga twaragia ũhoro wa brand ĩyo yake now mũndũ ũrĩa ũramenya ũmũthĩ rĩ ndũjanjagwo na ira we harĩ ũrĩ rĩ ambĩrĩria rĩu kuma hau uge I will be a good steward no tondu ndũngĩhota gũcoka thutha wa time ndĩcokagio thutha no tũhote hi kũ redeem in a way no nĩ ra depend na hinya na speed na maũndũ marĩa mangĩkũhotithia mangĩkũfifa nĩgetha redeem time no gũtirĩ mũndũ late gwĩka wega ndũceragĩrwo ũguo you can live right kuma mũthĩ wamenya stewardship ũrĩa hana rĩ no ũtwĩtue ũikare thĩ wĩyũria atĩrĩrĩ ndĩrenda gũikara thĩ ndĩyũria atĩrĩrĩ niĩ hakwa rĩ nĩ ũnĩte ũndũ ũrĩa ngoragwo naguo tarĩu kũrĩ andũ kinya mandĩkĩtwo wĩra no matirĩ harĩa mendete ndonaga this my job ndonaga this my responsibility yes ona ndonaga future yake hau ũguo aikaraga ataganĩirie nes kaingĩ ciragia tongagia mwene ndambaga gũtĩa boss nĩgetha eheane ũndũ wa kerĩ rĩ nĩ wega kũragia do I know the responsibilities nĩgetha ndũkaingĩrie hathara nene gũkĩra kinya kĩrĩa ũrani thĩinĩ wa kũndũ tondũ no wĩke hathara no ũkendwo ũkĩgũithia kamera ĩno rĩ ĩna mũcara witũ wa gũkũ studio tatara mĩeri ĩrĩa yothe ũkũbwangwo mũcara rĩ ũgakorwo ũkiuga mũcitũre waku tondũ nĩ ũrũgamĩte rĩ nĩkĩ ũreka angĩkorwo ndũkĩũĩ kũmĩhũthĩra rĩ ndũrie wega ũmenye tarĩu ũkĩgũithia kamera ĩno rĩ gũgũcario mbeca cia kũmĩ replace tondũ gũikara ũtarĩ mbeca icio nĩcio cingĩatũrĩha mũcara mbeca nyingĩ ciaheria harĩa he kambuni koguo ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe nĩ rĩ affectaga aya angĩ nĩ rĩ affectaga hakuhĩ andũ othe come to think of it koguo nginya ona arĩngĩ marathi makagoma kana marathi mageka maũndũ ũndũ ũcio nĩ inconvenienceaga other people kanjĩra atĩrĩrĩ Mr. Njoroge ũngĩgĩthiĩ mwĩ cukuru mũgome mũcine mbathi rĩ mũndũ ũmwe tu arindi kĩrathi kĩa grade 7 kana whichever macine mbathi ĩyo ĩragũrĩtwo nĩ aciari no kagũra mbathi no ithuĩ tondũ andũ acio mangĩthiĩ matige cukuru aciari ao acio 7 maremwo nĩ kũmĩgũra matige cukuru rĩ na cukuru ũragũrĩte mbathi nĩ nindi ya mbathi rĩ no ũgacoka kũgũra mbathi ĩyo no ithuĩ tũgacoka no mũciari ũrĩa ũrehũrithanĩtie hikinya ararĩ na thirĩ acoke oho ũguo gũkora nĩ ũndũ ũmwe mwana ũmwe nĩ inconvenience family ng'ima kana mũrutwo ũmwe kana mũtongoria ũmwe wa bũrũri mũru nĩ atũma tũcoke thutha gũcokera harĩa tũroimĩte kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩathũkio kana kĩndũ gĩkĩ tarĩu thĩinĩ wa bũrũri witũ rĩ nĩ tũtũraga na nĩ tũhoyaga Ngai na andũ no marakĩruta wĩra mũno ũhoro wa corruption nĩ kĩndũ gĩtũraga gĩcokagia bũrũri na thutha na nĩ wega kũmenya atĩrĩ Mr. Njoroge ona ũngĩkĩra thuti ũngĩgũra thuti 10 cikorwo thĩinĩ wa your wardrobe rĩ ũngĩkĩra ĩmwe at a time ndũngĩkĩra igĩrĩ rĩu ndagĩũka ngue thuti ĩno yaku njoe ũcio ũngĩ ndĩcige rĩ nĩkĩ kĩratũma njage kuona atĩrĩrĩ atĩ Mr. Njoroge smart rĩ na niĩ ndĩ smart rĩ kĩrĩa tũgũ present rĩ nĩ kĩndũ kĩega na ena thayũ na niĩ ndĩ na thayũ I care for you no ngakorwo atĩrĩrĩ niĩ ndĩrona oniĩ tondũ andũ aingĩ arĩa uiguaga corrupt ti tondũ nĩ mena thĩna kana marĩ ũndũ mareka mũnene mũndũ ũcio nĩ handũ aigĩte indo icio na rĩrĩa in fact tuiguaga ona andũ arĩa kinya andũ arĩa me indo rĩ tarĩu ngorwo na itonga ikĩrĩ cikĩrĩ na indo cikĩrĩaga mĩkawa ĩrĩa mĩnene rĩ gĩkombe manyuagĩra kĩigana atĩa gĩa cai okay kawaida karĩa kanini kwanja manyuagĩra karĩa kanini no ndũngĩrwo atĩ tondũ ũratwara gĩkari kĩnene wĩ na mabia maingĩ wĩ mũtongoria atĩ watonya mũkawa ũrehagĩrwo cai na itangi
ati tondu igana uguo ndungitahia cai kuma itangi-ini ukureherwo na gakombe o kau mundu wa rivaroni na kuria kienda arareherwo ungimenya uguo you will be a good steward. Nendo caria namba yaku ya thimu nigetha tuhe namba ira tukwaranĩria nawe no nĩngwenda gũtambũra andũ maratwĩrorera kũgerera harĩa Facebook page itu ya Inoro TV. Facebook page itu ya Inoro TV ndona andũ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ na nĩngũtambũra mũndũ ũtagwo Cyrus Kariuki aranjĩra nĩ akena, mũndũ ũgwĩtwo Susan Catherine Keter onake nĩ akena, Carl Bildad onawe nĩ ndana nĩ ũgũtũrĩragĩra, mũndũ ũtagwo Mwaniki wa Njeri ndakuona wĩ kũrĩa Mĩharatĩ Nyandarua County, na mũndũ ũtagwo Frida Siridi ngwĩhoka ndagweta rĩtwa rĩaku Frida Siridi wega ũgũtĩraga ati thanks our brothers, God has given you wisdom, have a good day. Nona andũ nĩ marakena rĩu nĩũndũ wa content teno ĩratũma mũndũ ajie kwĩyũria ati nĩ go nap nĩ drown up kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo kana bũrũri wakwa nĩ drown kana wĩra wakwa kana gwakwa mũciĩ, do I own it? They responsible, yes, they accountable, yes, na nĩ kĩheo kĩrĩkũ ngacoka heo, yes. Wakamwĩra tuhete namba yaku ya thimũ ĩkĩtombe to engage our brother Kamau Akang'ethe nĩ aratũigua nĩ aratuona. Kamau ngwĩciria nĩ wathikĩrĩria maũndũ mauma atĩ wambe woe ũndũ ũiyũkie ũcoke ũndũ ũcio ũramate ũcoke ũndũ ũcio ũgacoka no ũcokie ciũria ciĩgiĩ ũndũ ũcio nĩgetha ũcoke ũheo kĩheo. Nĩ ndaigua mataro macio me mega mũno nĩguo ma ũhoro ũcio wa ũtũũro kũiyũkia ũndũ na wacoka warĩkĩrĩria wega mũno wauga ũhoro wa mũndũ ũkorwo irresponsible nĩguo na nĩ thomete ũhoro ũcio nawe mũno Njoroge oria mũndũ abatiĩ gũkorwo irresponsible na ndaigua ũgĩtambũra andũ arĩa marerorera nĩguo tambũra erĩ ndika nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ngĩmatambũre tambũra erĩ atatũ kĩaria wa wanĩga arakĩrorera na agakena nĩ ndereti ĩno nĩguo mũndũ ũtagwo Kariuki wa Kĩrũga HS onake no arerorera yes ona mũndũ ũgwĩtwo Dr. Hook arĩ kũrĩa Gĩkũyũ rĩ arauga twĩ hamwe mũno na mũndũ ũgwĩtwo MC Majipia wa kũrĩa Eldoret nĩguo othe marauga me hamwe mũno na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ tũgĩtiriha yes githĩrwo akĩona brother Ndiritu Ihũra nĩ agĩũka Ndiritu nĩ oka rĩu hatangĩkorwo na ũndũ ũngĩ ũtigĩtie niĩ mwena wakwa ndaigua ta ndaitherania igo ũhoro wendi tuonane naye mũthenya wa rũciũ reke nake pastor ige ũhoro nĩgetha nani njokere na mohoro maitũ mathaitha tugĩre ũhoro na ũcoke tuhe namba yaku ya thimũ nĩgetha mũndũ angĩenda kwaranĩria naye na ũhoro ũcio wa stewardship nĩ ũhoro tũrĩthiĩ tũkĩrikagĩria na tũkorwo twĩ more practical nĩguo yes mwĩroreri Ngai akũrathime yes njĩtagwo Pastor Kinyanjui na ngoragwo ngĩtungata na kanitha wĩtagwo Voice of God Church and Ministries kũrĩa itũũra rĩa Kĩno na andũ a Kĩno githĩ to ngĩkĩmageithie mageithie mũgeithĩke mũno o hau opposite Mama Ngina Primary School nĩho tũkoragwo ũngĩenda kũnjarĩria no follow thĩinĩ wa page ciakwa page ya Facebook Pastor Kinyanjui Joseph channel ya YouTube Pastor Kinyanjui Joseph na kuku ũngĩ guothe TikTok na thĩinĩ wa Twitter ciothe na namba ya thimũ in case ũngĩenda kwaranĩria nani nĩ 0725 743 631 0725 743 631. Thank you very much. Tumana mũndũ gwĩtwo Pastor Kinyanjui tũkwaragĩrĩria ũhoro wa stewardship na take home wambe own up kĩndũ nĩyo tũtaga ownership ya kerĩ nĩ responsibility ya gatatũ nĩ accountability nĩgetha ũcoke heo reward. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩnene twarĩrĩria mũthenya wa mũthĩ tiga maũndũ mau ma bata atĩ wambe ũiyũkie kĩndũ ũcoke ũkĩramate ucoke ukorwo ati no ucokie ciria cikĩgie nigetha ucoke uheo kĩheo na kĩheo kĩringanaga na ĩrĩa warutire to Njoroge wagĩrĩria gũcokeria ngatho nĩ ũndũ watindania naniĩ reke njĩre Kamau aige ũhoro piũ niĩ njokerie na mohoro maitũ mathaitha tũtonde na mũndũ witwa Ihũra na timu ya Kĩmũrĩ makĩharĩria nĩ ndĩmeria tita gũkũ kumagwo ndathiĩ gũkindĩra ũhoro wa Daily Nation headline ya ũmũthĩ yes kana ũguo nĩguo kũrĩ na no ngũhũra thimũ nginya kũndũ gwĩtagwo Shinyalu hatũrio we are a drinking nation kũrĩa Kakamega ndenda gũthiĩ kuona kana nĩguo twĩ a drinking nation na nĩkĩ gĩkĩ tũranyua kwa ũingĩ ũguo. Thank you. Nĩ nyuaga cai. Have a nice day. Good morning.